portion of your weakness, may God's strength be seen in your life. No na ohodhoini ucio ohodhagirio ohodhoini ucio ni ndirandikite Facebook yakwa ndirerorire hindi ingi ati turathire kunduma ndirona uria andu mareherio Bishop Ben ahetoke ndirona uria ndiratwarana nani na kamera nginya kivwa kahuru kivwa rona tetheta yathira ndirona uria ndiraheo gitio no uria ndiretererwo ndirarikana mutumia gwitu gicagi rita riakwa ria mbere kuona MP wa gwitu no menye tene gwitu kwari baringo uguo abunge makorwo me challenges nie ndiumite njui nyonete mubunge na maitho hindi yo ona kuu gutiagayanitio mihaka kiari gi constituency kinene muno mubunge witu wetagwo Moroto Honorable Moroto agiuka cukuru wetagwo Maji Mazuri for RC nie ngeigwa mubunge 1998 MP no MP ari o hindi yo tiga na aya marora uku maguru aya one time ite o MP kumuona ni ndiwe akoragwa hana thabu ngeigwa mubunge wa gwitu ni aroka hindi ndari Kihīī kiigano ndiari munene. I'm not that aged. Where am I aging to go? Inyo mugorete muthiete nie ngeigwa mubunge wa gwitu ni aroka ndekirite t-shirt ya Moi ya campaign yari ya baba na kinyatha ndanyitagiriro na ndiari na iratu na njuire ni ndakona njuire ndune ndi munini ndakona ngicuire gitune na ndiari na njuire ta ya Asen mucere riu nyitite kinyatha uguo na t-shirt ya Moi nebundegete nginya ritwa Jogoo J na O igathira riu irathomekaga nyitite kinyatha. My sister no amwira haro atoikaraga ithu tutiari tutiumite kundu we kwega we reke gwire nyitite kinyatha gia koguo ngeigwa mubunge ni aroka abunge matiakigagwo ta haha na gitija tikiraihu ni ndathire ta haha na hindi yo ni abunge moka maheagwo mugate na soda na hindi yo ni soda iria cia kireti kia mbao na no soda gicagi ni kuga ati andu angai soda akirindi ni ndiratigire kweruka ona mwanyu ngiwe matire matiga tondu amenyerete unginywa koku no nginya gambe ni nyitete kinyatha uguo na ihingi mandorera mubunge hindi maikarite ta haha o mari na kansoro wa gwitu etagwo Gathoni ndimarorete uguo ngai ndigwa mutumia wa heana migate na sinia auga atiriri teheria Kihīī kiu kia watoria hau agicoka akiongerera kiuga atiriri ni Kihīī irenda matwatindikanirio na bado na watindikwo ritho twatwarwo ta haha nyithite kinyatha giakwa uguo ona twatwarwo ta haha ritho ririo munatho-ini ritho ririo mugata-ini na muthota ndorete uguo ni ndaiguire mutumia ucio anjika uru muno tondu mubunge ucio ndamurorete no wi mwana warora mundu nginya akaigua thoni ndorete mubunge go ndireheria ritho na ndirabucia nigetha uga kijana kuja riu nini ndaonaga anytime guoko gwake no gwike atha no gutamburuke ngire kindu ho kigwa eheria Kihīī kiu kia watoria hau mandukana hitirie mwana tondu ya gatwika ki ciugo icio ni cianyingirire muno ndakwira maire gidi mwire ni ndo ndio cio makinina mugate ndugamite ta haha ngiona soda ya muico neugiriria ngitwarana nake uguo ngiona igacuba thi ndio gutiari mai ma cuba ni soda mangiona atwarana nayo uguo tathunguri ngiona manginya ni ameinikiriria hau niho ndamenyire mwihoko wa ngui uthiraga riko ria hingo riu ndona nani na soda nani na mugate ndiragiikaria ki hau na nie ndiragithikiriria maendeleo makwa itigweterera kurua niki maendeleo mariku ma ni maendeleo make mangirerete reke nguire ciugo icio ni cianyingirire muno na ndakwira to ria Ngai araturamuoyo mutumia ucio arakuire ona ndahota kunjita bishop ajita ngishop auga mwana ke uria ngishop wa Kamau. Let me tell you, ni kuri maundu unyararagirwo umuthi ni kuri maundu unyararagirwo umuthi
no nĩ harĩ level Ngai egũgũtwara ona mo matuĩke useless mbere yaku. Rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ ni ona kũra ithe mũtijigagĩra mĩgate ni ona kwaja tarũ ũmũthĩ akĩrĩ ũyũ wandehera marigũ metagwo ata plantain. Rĩu nĩ that's my level. Can do not do it. Andehera plantain nake wa Njoroge andehera mĩanga andehagĩra mĩanga ndimenyaga kũrĩa Njoroge amĩgũraga. Rĩu imagine rĩu atĩ mũgate ũrĩa ndarumagĩrwo na soda rĩ ona ndirĩ bata nacio na ndũngĩnyona ndũgamĩte bara ngĩgũra. Na arĩkorwo Ngai no akũrathime kĩrĩa wananyararĩrwo ona wage bata wakĩo. Na arĩkorwo Ngai no akwambatie level kĩrĩa wananyararĩrwo ona wage bata wakĩo. Yes. Atĩrĩ mũndũ akũroraga mũkiumĩra kanitha ndangĩgũkua na ga Toyota Fit. Nĩkĩ etagwo atĩa? Atĩ ahinga nginya tũtirica ndũko na arĩkorwo Ngai no akũrathime wone nginya ndũrĩ wa karathi ta kau akũgiragia wĩingĩre. May God exceed your expectations in the name of Jesus Christ. Amen. Ũtugi wa magegania nĩ ũgũtware level ĩkĩrĩte ĩrĩa ũhũthagĩrio. Tũingatagwo kwene tũtikone tauci na leso. Hĩndĩ ũkinyire kwene tene na wehũra seti. My sister no akwĩre ndarĩ mũceri we. Niĩ ndingĩahĩtũkirwo nĩ episode ona ĩmwe ya tauci. Naigana monire tauci ĩkinyonga. Twetereire ũguo na gĩthũngũ kĩa the bold and the beautiful. Ndũrĩ kĩndũ ũranyita no we wetereire leso tondũ leso gũtirĩ kwaria nĩ haro. Reke ngwĩre o hĩndĩ maigua yanjia gathauti karĩa gatauci kambĩrĩria waiguaga atĩrĩrĩ Beni nĩ mũretwo kwanyu. Reke ngwĩre rũgendo kũritũha. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũramenya atĩ tauci-inĩ rĩ nĩguo Eboso aroraga city. Ndakwĩra reke ngwĩre rũgendo kũraiha. Arabu mwakinya kwanyu mũkera mamu wanyu mami atĩ nĩ ũgũtwĩtaga ũkauga he kĩreke ngarĩkie ndũikare rĩu ũmũthĩ ona ndiũĩ rĩa mũico nĩ njakagia TV ngĩona mũbira na arĩkorwo tu Ngai no etĩkĩre ũtugi wa magegania gĩkĩro kĩu wanahũthĩrio rĩ ũthiĩ kĩu kĩiga igũrũ wa kĩu wanahũthĩrio. Praise the name of the Lord. Amen. Twathiaga kwene ũkarĩa twarĩaga kwene wĩikarĩte thĩ ũguo ũgekĩrwo irio kwene ũgaikara thĩ ũguo tondũ warĩa kwene rĩu he kĩũria kĩmwe gĩũkaga mũtwe-inĩ ũbatiĩ gũthiĩ after how many hours nĩgetha ndũkoneke ũgũkĩte. Mũndũ aikaraga ũguo kwene nginya ũcũngage tondũ ndũramenya warĩa kwene rĩ ũbatiĩ kuoya ndagĩka ingĩ cigana nĩgetha wĩinũke. Praise the name of the Lord. Na arĩkorwo Ngai no akũiguĩre tha tu ũtugi ũcio wa magegania ũgũkue ũkwambatie gĩkĩro nginya kĩrĩa we ũteciragia. Hinya wake rĩ woneke ũhinyaru-inĩ waku. Tũrĩkie verse ĩyo ndĩkie. Amen. Nĩngwĩra ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya atĩ nĩgetha nĩguo hinya wa Kristo ũikarage thĩinĩ wakwa. Praise the name of the Lord. Nĩguo hinya wa Kristo. Amen. Hallelujah. Okay. Thina mbere no guga. Nĩgetha hinya wa Kristo rĩ wĩikarage thĩinĩ wakwa. Korwo ndarĩ na hinya Kristo ndangĩonire gĩikaro. Korwo ndarĩ na hinya wake ndũngĩaikarire thĩinĩ wakwa. Rĩmwe tiga kũmakaga wĩ mũnyihanyihĩre. Gwĩ kũndũ kweheragio mathenya nĩgetha Ngai oke ithenya-inĩ rĩu. Praise the name of the Lord. Kwĩ handũ honekaga mathenya nĩgetha Kristo oke ithenya-inĩ rĩu. Tondũ korwo ndarĩ na hinya nĩguo Paulo aroiga. Paulo eraga andũ a Korintho atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na hinya rĩ nĩguo nda experience hinya wa Ngai.
at your low moments, may you experience the power of God. Wakati wako wa kuishiwa, patana na mapato ya Yesu. Hidi yaku ya kwaga thayo, semania na thayo ureo heana wone Kristo. Hidi yaku ya kwaga gikeno, reherwo gikeno ni Ngai. And that is called the amazing grace. Praise the name of the Lord. That is the amazing grace. Number 1. Dekie na ihenya muinuke. Itha njega ici cia guthie kwirorera kagi. Amazing grace. Amazing grace. It commands every satanic reinforcement against you to scatter in pieces. The amazing grace. It is the amazing grace that can command evil out of your life. Amazing grace. Saitani da igatagwo na kuwirwo riswa na shindwe. With amazing grace in your life, he cannot come across a person who is moving in amazing grace. Every satanic agent in your life, igatagwo ni the amazing grace. Saitani akorora go akamenya uyu ni mundu we thiini wa utugi uria wa magegania ndangitikira hawezi any reinforcement na thigari ciake ameraga we uria ndahutagio uria ndakuhagiririo aigagwo kuraihu ni utugi. Number 1, utugi wa magegania ri ndukuhagiriria mundu utetigirite Ngai. Na nikio igwa mundu ucio gatiriri, when I first believed. People who walk in amazing grace are believers. A believer is sustained by the amazing grace. Utugi wa magegania uturanagia na mundu ni kumenya Ngai. Number 2, all enemies are scheduled to useless and harmless assignments by the amazing grace. Though ihohagio moko, andu aria mohigirire kunina nari mahohagio moko ni utugi wa magegania. Tiwe rekei ndimwire andu a Ngai mzeca minene, korwo andu manenda gutunuha mangitunuha tene, tondu ni matui kuria tuikaraga, kuria tuceraga, kuria tuthiaga, kuria turiaga ni moi. Kiria kigiragia matuike uru ni utugi wa magegania. Praise the name of the Lord. And when they plan to finish you, they are rendered useless by the amazing grace. Praise the name of the Lord. By the amazing grace. By the power of God, we recover our glory through the amazing grace.